Yes, geithika muno murero wa Kikuyu Online Media na muthenya ungi na tukiri haha uguo na tukiri na muthuri ukiri haha uria ni King of Kigosho ona ukorwo gukorwo na king yangi no ni tutamburite muno na akiri haha ni ndirenda atugeithie na ndirenda tumenyithia maritwa make na ambe atugeithie nigetha tuthie na mbere. Thank you wa mbere ngurendie King. King ni mwathani ni ritwa ya King ni ndaregire tondu King ni Ngai. Riu ni ndietaga King of Kigosho ndietaga Martin wa Janet. Watigire to twatigite okita King of Kigoringa. Oh, hindi ondierewete riu ndakiandikite the king of something gicoka ngirora king ura munene ni Ngai. Riu ni ndirito ndiendete muno chitagwo Martin wa Janet, muini wa Kigosho kia Ngai, mumemerekia kuria Kameme TV o hamwe na muini wa nyimbo cia kugoca mwathani thini wa bururi wa Kenya. Yes, Chuma na andu makoretwo magikuona muno tona kohe na ngimata kwirigite kuma kwiriga na maundu makoretwo mahana atia ni ndina thayu andu makoretwo makinyona rimukuru ndo turendaga muno na maundu matiganite ma family maundu matiganite. Riu ndi haha na ndina thayu wa Jehova na ndicokete thutha na ndicokete mbere ndicokete kana thutha guothe. Niwakigwa na tukiri na mundu kigana ta Martin wa Janet aiga no King of Kigoringa kana muthuri wa kana ni muthuri wa Betty Betty wa maitha muthuri wa Betty wa maitha evangelist Betty wa maitha akaya ako evangelist aya ako evangelist kotoi na meri gotura kushuma Sandre Diamond ko JCM na digure data buru ta evangelist ni aramurwo ndare aramurwo ni mura ba kwita ritore ria renda tari we wambire kwita ki wambire kwita ki nigetha wiguo no uhote chuma gicoka ngugera moto tuka chuma moto na mundu kigire ta Martin wa Janet tumona maita ngirenda guikara hari ahunjia kona wenda ari gigutuika muhunjia ni uhoro wa hunjia cha no ni na ministry yakwa ndirahariria yetwo KKK uguo ni kuga atia kigongona kuharwo ni Kristo iko ikanitha kana no ministry riu weri to ni ngagwita kuu ri we tigana maundu mangi KKK kigongona kuhandwo ni Kristo kigongona kuhandwo ni Kristo na tukamwitira na njiga kigongona kuhandwo ni Kristo na very soon watu wagoje iwe gako ministry ya gwika atia iyo hey my friend KKK kigongona kuhandwo ni Kristo utakiri kuona kanitha tayo ndireoneka. Oh my god iyo ni kuina na kihunjio hapa na pale. Koguo ni kanitha ya kuina na kihunjio hanini. Kihunjio ni hapa na pale. Muhunjio kana kihunjio tukamurugamia gatagata-ini. Tukamura ministry ro ni ya rwimbo tu. Kihunjio ni hapa na pale. Na ni to ni nyendete rwimbo kanitha yo niyo ngathambira. Riu ndira cirika othe moke. Gen Z karibuni sana. Kanisa inakuja. Na makigwa hakiri na evangelist Mary Betty wa maitha. Akorwe hau. Kuiga yake. Mundu ni yake. Kari ko muruta kwa JCM kwa JCM ndio ni kwa rathambeire na aratua ngaruya wa kou hau haruya ndigwite haruya niwe wakiri wako ni muruga ndaigure matiro mena moire tuonge hau ai numenyete maundu maingi Cuma maundu mari maratengera muno da baungu wako kigwate family yaku nekoretwo igitrend muno hi maundu macio we ukoretwo kimatikia atia kana ni maku affected na ndu asa ni dia affected kwa maruta mau tondu horo wa family ri hindi yo ni hindi yo na riu mundu agituria ciugo kanui-ini ri ena right ya gugituria riu ni ndikienda guturia ciugo icio kanui-ini gakwa no nikikigua hapa na pale maundu matiganite akururia makiaria ari angi makiaria riu nawe Cuma kuigua radi makagaria gakuria ngima na ndiaga Spencer premium good na ndio wega kwiyumia na ndukana kuria ngima no wingi kwira na Ada matheka muno
na koguo ndio gutiri undu ko perfect naguo ni muri mwageria ringi kukiaraniria mukimwire tiga gutinda ugikati riu niguo ni ngiguaga rwimbo rukiuma rweru no nginya kuge na content na nita we nona karwo ko kirongorerio rimwe rwimbo rukiuma rweru ri no nginya kuge na content na nita rwo rongoragerio kiroro guo ndiu no ri njiguaga ngano icio njiguaga ndina guku guonja gakinyirio ndeto ngaigua kundu rathi na mbere riu ni thi na mbere na kurera ciana ciana ni inya ndina inya ciana inya ihe cigana inya na wa mbere to Collins Muidi Arvis Muidi Tyrese Muidi na Felix Muidi Muhindi ciona na muhindi niko ndajua ciana inya ni ciao niguo ngwenda gukuria ciana inya ni ciao ni ciakwa ciana ni ciakunya nyina ri nyoka ringi guciona rimwe uguo na uguo noguo nyina uriku angikona nyina umwe wa ciana icio ndwire no koskire na nyina mugiciciari nwe mwana ti guciara mwana ni kurera ni ni ndoria tumia mea mwana ti guthi maternity mwana ni kurera yes ona murume wothe ni oi mwana ni kurera yes good na no cigugeteithagiriria nginya wini-ini kwaja cie video ino ndinire njeru cie video-ini oh my goodness namnya andu ingi muno ni tumisa muno guciona kwaja Sunday ino yukite mweri 29 mundu wiriragiria kuona beautiful boys wife and the husband the wife Yesu mona ina maundu maku tondu riri ohoro wa beautiful wife yokira ndirari ohoro wa beautiful family niguo ngwenda kuga video ni roka kana nyiguire ngarekereria igiri baikare me yawea na Sunday magakorwo kuu Ruiru tona tari turakinya hau ariku acio ciana ni gakorwo ciana cie thukuru ciana itinaga ona tukiamba tukiuma kuu cia crowd aisha no video ni cieho ci hau no ru aciaria muciari wa ciana icio ni agoka etagwo Biti wa maitha na gutiri ungi good eni na riu twambe tukiume hau uguo ni twirigite gwika launching ingi haria Rainbow Resort na ukirekereria nyimbo igiri kuuma hindi ni waina nyimbo ingi riu ndiraina nyimbo ingi ndina mieri tena kuma ndarekera I think itatu ina hau uguo riu Ngai ni arahire ingi cigana ingi igiri mwaki na nyimbo igamakia bururi tondu gutire muini winite uguo na gutire muini woete video te yoyoete iyo ingi yari ya milioni 1.2 iyo ingi barekeire rwimbo rwetagwo Nisi tabahutie kwanja icio cia hindi iyo ya mbere my friend Nisi cia trend gutire ndine githinya ruraya nginya Diamond ni acio na nginya thaa ici no ya trend ai tabahutie icio cia tabahutie Nisi twaina merera twaguthathaia njire twaina merera twaguthathaia ithuothe twaruga twaguthathaia rutia ru rungi ruria rwiragwo we ni wonete wega wa Ngai nie ni nyonete wega wa Ngai ugima wa mwiri wega wa Ngai thayo wa ngoro wega wa Ngai ngigwo mundu etagwo MC Zuku ati agikosa rwimbo ru riu ndarigirwo ati ndakembia rutuge rwake tukiruigue handu gukoca rwimbo rwaku ati ndatinda ngicokera wega wa Ngai na ria acokagira wega wa kinda atinda akiari horo wa maundu ndari ina by the way ona ungitwire nginya nyimbo iri hitaga nyingi nginya cia Diamond magicokagira undu ati gucokera rwimbo rwa wega wa Ngai mundu amba guthie studio akamenya thina wa studio na akamenya thina wa gutunga itoro kuga wega wa Ngai ona kono ndire kuga wega wa Ngai ni njui wega wa Ngai kiria Ngai ajiki umuru ukoca wa rwimbo ri mwanake ucio ni akwenda abatare arehwo handu aikari ni athuri thi kwanja wa nyimbo na ndina kimucoke tori cokanagiria na andu social media no kuga ndakiuga no gutema tondu gitwe kwaria ri no gwakana mwaki bururi tanja hanini aca ndiaragia muno
na rwimbo kwaria na rwimbo rũu nĩ rwega nĩ rwangenirie mũno na thaa ici nĩ rũngenagia by the way na thimũ-inĩ ndirĩ ndarũtharia rũrĩ o hau aya thiaga gwetha space ndona ndĩrũtharia ngaiga hĩ Kenya mbethikĩrĩria wega wa Ngai of course tondũ gũkinya haha nĩ wega wa Ngai kũgĩa na microphone teno nĩ wega wa Ngai wanyita o mũndũ wothe wĩ haha gũkorwo na ga channel kĩga karerorerwo nĩ wega wa Ngai rĩu mũndũ angiuga mũndũ atira icokera wega wa Ngai ona korwo no ũrĩ no ũnyue no ũkome na kuga wega wa Ngai rĩ thĩna wĩ ha hatirĩ ũndũ ũngĩ ratũtũirio nĩ wega wa Ngai tareke ngwĩre my friend ni ndatuaga kahũa hĩndĩ ĩyo ndatuaga kahũa rĩ nĩ wanjũĩ ndiakũĩ ni ndahũra ngari mbaru Kiambu hĩndĩ ĩyo ndahũra ngari Kiambu mbaru nĩ wanjũĩ ndiakũĩ na ithuĩ ti wega wa Ngai ũtũmĩte ũmenye na nĩguo gukorwo gwa Kameme TV rĩ ngimemerekia rĩ nĩ ti wega wa Ngai ngĩkorwo kwa Njata TV ngĩmemerekia mĩaka ndamemerekirie mĩaka 7 rĩ ĩno ti wega wa Ngai nĩ wega wa Ngai we gũkorwo na ciana 4 cia tũhĩ nĩ wega wa Ngai ĩni na gũkorwo na mũtumia nĩ wega wa Ngai of course yes na tũragĩthiĩ na mbere kwaranĩria mũndũ kĩũkaine ta Martin wa Janet na no igua nyĩmbo icio nisi na wega wa Ngai ciahũthĩrio 1.2 million rĩu ũgĩciria atĩrĩrĩ ici ingĩ iroka rĩ irahũthĩra kĩ rĩu ici ona ndienda twĩcirie tondũ ndienda tũrĩo nĩ mũtwe ndĩrenda atũtarĩrie nyĩmbo ici ũrĩa cibangĩte na nĩguo acitungĩte mĩeri ĩna mĩeri ĩna rĩu ndĩrenda atũtarĩrie wa mbere ndinatungĩra nyĩmbo icio gũkũ citungĩirwo Kenya itungĩirwo Kenya tondũ rĩrĩ na ngokinyonaga kaingĩ nĩ nonyonaga Friday na Saturday by the way weekdays na nĩ TV-inĩ of course rĩu ndinacitungĩra gũkũ nyĩmbo ciratungĩrwo Tanzania twĩna Diamond haya yes ona backup ya Diamond ye hau na Zuchu mũiki ũcio ararĩ ho we itaino yaku rĩ niĩ ngũtigana nayo tondũ ũragweta mũndũ ũrĩa atarĩ video-inĩ yakwa nĩkĩ we gũtangĩgwetwo video-inĩ yakwa ngũya ndikĩ Diamond magĩtindaga na Zuchu we nĩ ũkũrehe ngũĩ Tanzania tondũ rĩrĩ Zuchu nĩ gũtuĩkaga nĩ mũhiki wa mũndũ ũrĩkũ ndũĩ magĩtindaga hamwe ndamwona no atũhire gacai wanyita ũguo nyĩmbo itina gĩtungĩrwo gũkũ citungĩirwo atĩ gũkũ atĩ Kĩmende nĩ Tanzania atĩ na gũkũ taritari ndwĩku na gũkũ anga Kĩrĩnyaga ngakũ nĩ nyĩmbo njikarĩre thĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ family yakwa yothe kuma mwana ũrĩa mũkũrũ na mwana ũrĩa mũnini nĩ maranyinithirie rwĩmbo rũrũkũ nyĩmbo icio mutumia wakwa Biti wa Maithe nĩ aranyinithirie rwĩmbo rũrũkũ rwĩmbo rũu wanyita ndanyita rwĩmbo rũu hena aini me hau thĩiniĩ tarĩu mũnini wĩtagwo Jimmy Sibisa nĩ ũmũĩ meni ũrĩa ũinĩte kĩrĩa kaba wa kane kanohore kaba hiũhĩte kanohore we hau thĩiniĩ angĩkorwo nĩ njoete Jimmy Sibisa ngamwĩkĩra hau rĩ ũreciria nĩ aini tarĩ kũme hau thĩiniĩ aini aingĩ mũno ta tũgwetere we reke andũ makerorera mũthenya wa Sunday mweri 29 magoka harĩa Rũrũ Stadium mererore rwĩmbo rũrĩa ngalaunchi na mũthenya ũcio nĩ mũthenya mũnene mũno ndĩũharĩrĩirie nĩ tondũ ciana citũ nĩ irathiĩ ikageranio twĩ hamwe primary na secondary twĩ hamwe ngaharĩrĩria mahoya manene mũno marĩa tũgakorwo na ndungata cia Ngai ma bishop ma bishops na ma reverend na ma apostle nwanyita na arĩa marenda gũtuĩka ma pastor nginya arĩa marenda gũtuĩka makorwo maihũrĩte kũndũ kũrĩkũ tũkĩhoya tondũ wa ciana ũndũ ũngĩ tũkahoya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mathukuru-inĩ maitũ ya twĩ hamwe mĩtino ya mĩaki nĩ tũkahoya mĩtino ya barabara ngiuka no igure rũgano rwa ayetu kana family ya atumia marathite kuona aciari ao na gũkũ ndiũ gwĩtagwo nithi na gũkũ mĩero na gũkũ nithi nwanyita nginya ndathire nginya darasa-inĩ wathire hau tambĩra atĩrĩrĩ kĩu nĩ gĩkuo gĩa kawaida kĩu ti kawaida na rĩngĩ tũrorete Dithemba nĩ tũkũbatara Ngai mũno nĩguo nĩ tũgũbatara kuga wega wa Ngai mũno nĩ tũkwaria ũhoro wa Ngai mũno nĩguo wanyita ũguo mũthenya wa Sunday mũndũ gwĩtwo Cuma cia gũtinda na gũkũ ũtindaga na gũkũ tondũ nĩ nguonaga na gũkũ tigana na hiki mũthenya ũcio ũkatũhoe Ngai ngatha twemwe mũthenya ũcio niĩ nĩ ndeoba nĩ Sunday ĩno ĩni na wĩtherie mweri 28 wone mũthĩ ndũkagerie kũhutania na mũndũ ndingĩtica
Tondũ nĩ njiguaga ngumo yaku. Ndingĩgeria. Yes, he ũndũ ũngĩ rĩu kana. Atĩ ndenda ũtarĩrie andũ wega ũhoro wĩgiĩ igongona rĩu, ũmerere venue rĩkambia thaa cigana, maũndũ ta macio. Venue ĩ Ruiru Stadium. Ruiru taũni. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ruiru taũni. Ũkiuma na Thĩka, twĩ hamwe. Ũkinye Ruiru taũni, kĩharo kĩa Ruiru Stadium gĩkoragwo handũ kĩigĩte. Ingĩra na gũtirĩ kũrĩhio ona thumuni. Nĩ free of charge kũingĩra. Yes, na ateti nĩ magoka my friend. Ateti a bũrũri wa Kenya. Kĩrĩma nĩ gĩgathingitha. Oh my goodness.